Thiko nĩ 109 kuma manathia matirania mĩro yao na kuga ciaigana nĩ ciaigana kĩenda ngirimiti ya nyongerera ya mĩcara yao ĩkĩrwo thaĩri nĩ thirikari. Ona thengia ya kanjũ ya magavana gũkorwo nĩ amarutĩire mũkana wa kũmabuta wĩra igũrũ rĩa mũgomo ũyũ makiuga nĩ mũgarũ na watho, manathia aya matigana kwenyenyũka. Mũcemanio wa kwarĩrĩria ndũgamano ĩno nĩ wambĩkirwo nĩ kanjũ ya magavana, kamĩtĩ ya gũthũrima mĩcara na atongoria a thirikari nene. Gavana wa Turukana na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Josphat Nanok nĩ athiĩte na mbere na mũrũgamo wa kuga atĩ mũgomo ũyũ nĩ mũgarũ na watho. They should return back to work, failure to which will institute measures to replace them. A couple of counties, I may not have the figure, have begun that process. Have even made advertisement for positions. Kuringana na Nanok, bũrũri ndũrĩ na mbeca njiganu cia kuongerera manathia aya, akĩmoria macokererie wĩra-inĩ wao na akorwo ti ũguo nĩ magũbutwo wĩra. As government has said in the past, the national government and both the Council of Governors, that the resources we have in our budgets are not sufficient to be able to increase money for the wage bill. Maya mokite kahinda kanini thutha wa gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ kũheana mũkana kũrĩ manathi akĩmoria macokererie wĩra-inĩ. Akenya aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũgirĩkana kwaga ũrigitani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aingĩ ao magatigwo matarĩ na wĩki o tiga gũthiĩ mathibitarĩ-inĩ ma andũ kĩũmbe. Ribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.